Okay, go to majagwa ja. Majagwa like atudo na na thuri. Ha ro ngeigua. No ndeigua mana ni ngirete oguo. Nawe agacoka kindu tha inyanya. Agutha ndahingo. Ahingo. Ngai mwega wimbo tangiri waita. Karibu sana. Ni warahukirwe wega. Necia demu ere yakagwo. Nikukuhe horo. Na ni ndikira kohire ndiekera hukire wega. Ni ndiragithie twai koma ni gukura mathina maria turakire namo. Na wagikinya wega. Ndacoka ndogiukira. Kwe para pagio henya. Very fast. Ni undu wa itha. Kiki hueteva. Hueteva ri. Ngikinya haria para ri. Kumbe kuria kwa muthuri kwa gicinga ni kura irongo kutuko. My God. Nikana irongo na ituko tuko kwa na gethagatha. Siku za mwizi ni 40. Yes. Because ya mwizi ni 40. Mwana ki oraiete ri ona ti wako aumete kanjuire no agwa gicuhi waga kanjuire haya araharuka ayago goko atengeririo haratengerio ona ndekota kura ara hitha githaka-ini githaka-ini ri uthio wa nguku ri arawohana shati nguku niguo ndikagambe arawohana shati roha haya aramia haha nginyu wega nginya maitho uthio nginya maitho niguo nguku yone ni gutuku ikome no gwiti kugamba rocini akiuma ate ne kurari acarari hayai nani ne guthie nguthiaga o mwanake oneka kuite nguku athiete na ku areho ne athuri haria athuri eri pa mwici wa nguku ciamani riu manyona harukite ciamani tumwike atia tumucine ndamuratigana inake uyu na ndakwenda maundu maingi uyu akwenda iboko cigana igere nie ndoya rucamio ta ruria rwari na mama county rucamio niguo ahengecwo ni kindu akagutha ndoya rucamio nie njoya ta rucamio uguo ri njoya ta iguru ri ori hora mwanake ngethia komoringo uguo ri oyo majagwa eno gatheti eno gatheti ni guthoma ihenya ndiuma na maundu maingi ndiuma na maundu maingi ndona haria handikitwo haha face ya mbere mweci mwakarongo wathangwo gucerera mutheku uria rumande aya na ndathiethiete na maundu maingi umuthi githie face ya thutha ri huo nahuo tuona riri tuhi twiri guita mburi ituthete baba wao mwena wa Kiruguya haya tuthete baba wao na mburi yo wathoma kamhari ga 16 ri no irarite githeri gia tuhi tutumete thukuru tuhi tutu ri ni twa standard 1 my goodness ni twaitire mburi riku gukoneka murire wa Kiruguya ri gwe chonjo muno haya ninge wathia ngatheti page ya hana page na thutha ini ya kerere kanyamo gaka kerere gakora mu ona tena muthu wa kerere no handikitwo president wa Zambia kugura itinga kugura itinga guku Kenya yumete Kenya nyagura itinga Kenya na president wa Zambia etagwo Ruben Kagame Orocio gatheti ngo mandikete mwandu mwana gatheti gothige utaragiria agoro no chonjo mugocanga irie ki ciumbe ciake haya right ni oi majagwa mucie ona ndu warie ciake reka kuhoro tondu hati tutheke akinyire tha 8:30 acio tuko na benten akinyira 8:30 Reui akihumako ithu na turari nake koko kwa kabaruri aditi hedi ara kanyumba ithinga rirarira koguo ni na ndauma guku ri ndirathire ndirakora no ikirinde kunyorokia nyumba na coka ithinga uguo ni kurae na thina tondu ndakorire kwina inegene majagwa ri niguo andu mari ithinga no irathi na mbere kuri marakima kuri mararia harari mai na mitungi tena hau na cai urari mutungi-ini ura andu mekunyua agithi guita mai kuria ndoro-ini ri niguo aria mai-ini makorwo na mai maingi magukia ndoro ri araitire cai na ni muhiu majagwa no ti kwenda arenda
Oi. Gathe tondu ari hara auga inyue marora inyue family no ni munjethaga family yake hejo ni munjethaga Haiya. na ni ndikoragwo na uru nake family yake hejo ni munjethaga no Majango ndamenyaga ang'auria mutungi wa cai Riu mama mama wow arang'aura mutungi wa cai na kuhoro cio uragethi urathira nie ndakinya ri urahorohia aria ngima na kiria na nyeni uguo wakinya thaa kindu thaa imwe ri kuratuika kabaru auga andu matikuinuka ni undu wa ndaci ya kumia nyumba tawa urakio riu turakaingira kuu thiini no nginya nyumba ikirwo rugari turakatika wawiri urainia mundu waku ni ndirainia Majangwa no na ngimuinia ri kuri andu angi maranyurira ritho tumia itura tuinete aga muno rurahura cia wanganangu tuinete uguo tukatikite ri Majangwa ri bahati mbaya ri araranga taritari oria ya gathe kaina kyo arare wa kiro gitune niguo ndirarirwo shaitani ndio no muno ramuonirie mucio wakwa aranga taritari ya gathe gathe akio kugura uguo niguo akatigari taritari iratuika gathe agethi guikia ruhi uguo aringe Majangwa ri kabaru ri aranyita guoko kuriku gwa kabaru Majangwa nake arepira araringa kabaru mundu gwitwo gathe ruhi ruru haya gathe arauga hai nie ndona guku ni gwathuka ndirahiukire ndurete gwakwa ndirahiukire ihenya uratiga mutumia ndona ni gwathuka atare mugi ndathi gutita murango ndikuingira na gwikurika murengeti ndakira ni gwathuka gwakenjia hoi raui nie ndi uria kuragethire uratiga muthuri uria ungigwetwo Majangwa nja Majangwa reke atuthane na thuri haro ngeigua ndaigua amanaga nie ngirite uguo Rawe agacoka kindu thaa 8 agutha ndahingo anjurio thire ku ndamuna nie ndiraririkania tutinahingira nguku ndauga njuke ndoreka na nguku nehingire aracoka okuo aya aramete muthimwarie na muthuri wako nie ndigukona mona na kinekuage na kiguya githemba giki nie ndirauma ndiramubuata thaa 8 cio inyu mutigikomete thaa 8 cio tuko Tanyanya cio tukore tukihituka ri tukite uguo tugicoka uguo tuhitukite uguo tugicoka ri ndo thanyanya tinginyu mwina Majangwa tucokete uguo ri oria mwasimani wa meretia biringi ri na akiuga mbu nie ndirokire hitukite ndorete ya mugunda Majangwa na kiroka ingirite nyumba na ndiramupetha turaingi riu kai nie ndirario na nie niki nie ndui niki Majangwa taranjariria ngoigua akiuga mayuria nduna ongemuona hapa ingia hikirio ni ikonia Yuma Njung'wa ya mutheke hetwa ego yake ndo keira nitakuga atiri ya mwanjiri-ini ri nio matumire ithue enyewe tutuike ehia ni undu wari hia rire mekire atia which is haya now ngutore kinya gwikinya mwathani ni okire akiheruka akimakora kuria matiakire itunda no mbere yo ri riria rikananie bino mahetwo matunda mothe matomoko maihurite ku aya kabango ho yari ku tunyondore kanyondore na tunyondore twa hindi tuthia tugagatuta twa hindi no tugagatite ni mehia tunyondore twa riu ndare cia icaitikaga uguo kono anire haria kianda ri haria kianda makorobia mugunda-ini uyu icungwa riri mugunda-ini ucio ona thia ndamwe gatu gwitunda kare kioro kare urio toguo kama tiwo kunengera mutumia wake iva ndui hindi o nyamu cihurite kou na ni ahetwo watho wagwa ni ahetwo ruthoro wa gwatha nyamu na hinya tiwe itunda uguo kare tunda uguo kagerite uguo akanengera nugu akamira guthukiria mbi agacoka atwara nugu atwara he mbiri mbe akauga atiriri ndikuria riri mwina ipo thiire muthende nda ipo ato makeiho ako
akora ndegutuma nugu ndakamerithie kihuge kaneo ipo Eh. igathie gicemete Eh. akaria Yes. agacoka gatumana tucemanie hwaini Ehe. ndathie riu ni Adamu rauga Eh. ndathie kungetia muruthi Eh. ni uranegenetio ni thegerei Ehe. tondu kurai na haro ya mbwe Yes. na gacoire Eh. ni bathi magicira ciro cio makahorohia magacoka Magacoka. Eh. riria marire itunda ri makimenya menjaga Hindi no yothe matiramenya ndoigua nä tå horo å Eh. yå makä menya menjaga ndä rabuä ra å horo å rä a warä kuo Eh. mamenya menjaga rä magä mahuti Makĩambia mahuti kũhumbĩra. na kå rä a marehumbä ra rä Eh. menjaga makä humbä ra matiraumbĩra ikai ikai nä å rahumbä ra makä humbä ra moka gwä twarä mwathani makä amba makä hitha makä rä o nä kä må rehitha nä ndä itunda å rä a gwagä thire Ehe. na makä rwo werä å rä kaga å å rä onaga irio ciaku na thithino Aya. na kä rwo gä thiä no nginya tå rä o thithinaga Eh. waguo arona gå tå re thithina nä handa mwerwo o nä Adamu oima Ĩĩ. kangwä harä a twathirä ire awarä Eh. nä å rä erirwo rå mä rä ra kä rimå gä kä å horo wakwa wathirä ire hau rä u å horo witå rä ithuä boy child rä wathirä ire handå harä kå thire handå hau thathi